Ciiko cia ũici wa mahiũ cikoretwo cikiongerereka gĩkĩro kĩnene mwena wa Kĩarũara ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ Mary Kagonda nĩwe ũingĩrire ithabu-inĩ rĩa arĩa maiyĩtwo na kũrĩa ng'ombe ciake ithatũ iria nĩcio ciramũheaga ũboco oro mũthenya ciirwo nĩ andũ matoĩkaine na gũkinya ithabu rĩa ithano ng'ombe iria ciyĩtwo ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩthiru. Ndirĩ mũthenya ũngĩ ona ũmwe ndĩrĩ ndagũka haha he ng'ombe kagui kau kangenegena ũguo ngoragwo hiũkĩte haha faster. No ũmũthĩ kokire nginya mũrango-inĩ no ngumaga ngamũrĩka na nyumire thabarĩ icio ithatũ. Sana sababu hii ni mara ya kwanza kusikia kisa kama hivi hapa. Lakini hatujui hawa watu walikuwa wametoka wapi, sababu hata hakukuwa usiku sana. Na kwa mwena wa Dia Douglas Dewa onake ekorire agĩtara hathara rĩrĩa okerire harĩirie gũkama ng'ombe ciake ota mũtugo no akora kiugũ kĩrĩ ũtheri. Kĩroko gwĩkĩa rĩ wakĩa thaa 11 iria tũkaga gũkama rĩ mũkami ũrĩa ũgĩkamaga rĩ akĩoya indo ciake cia gũkama ũcio nĩ ũkire akora kiugũ gĩtirĩ kĩndũ. Aikari maugĩte atĩ ng'ombe ici ciraiywo mathaa-inĩ ma ũtukũ na gũthĩnjwo na gũcoka kwendio nyama. Rĩu makĩũria maabitha a borithi gũtabania mĩũngũrũrio mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo gũkinyia mũthia mĩtugo ĩno. Na rĩu ũtukũ ũcio ndaiguĩra ũrĩa aruma no tondũ baba ekĩrĩa ngari nyingĩ rĩ ndiratirana na ũhoro ũcio. Ng'ombe iria ithire rĩ nĩ ng'ombe ithatũ rĩu ona igĩtũgũ ĩcitarabaru rĩ nĩ citejuge nĩ kũringana gũkũ tũtindagia ng'ombe goro ta Kiambu rĩ nĩjuĩta 300,000. Jeci yothe ũkĩrai tafadhali na mũikare mwĩ maitho mũtigakome gũkũ kwĩna mĩkora ti kwega ũkĩrai andũ aitũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.